Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere wacemania na page ĩno karibu sana na make sure nĩ ũra subscribe. Tũraria ndeto cia DJ wa kũrĩa kwa Inooro TV wĩtagwo Smiles na nĩ atũmĩra mĩtandao yake ũkinyanĩria gũkorwo agĩkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo wa mutumia wake. Akorirwo agĩciarwo tarĩki 3 mweri ũyũ wa Oktoba. Nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya mwanya DJ Smiles atũmĩra gũkorwo agĩkũngũĩra mutumia wake, fans nĩ maihũrwo nĩ gĩkeno na makorwo makĩnyitanĩra na DJ Smiles kũwish mutumia wake a happy birthday. DJ Smiles na mutumia wake nĩ marathimĩtwo na mwana ũmwe wa kahĩ ũrĩa DJ Smiles tũmuonaga agĩpost maita maingĩ mĩtandao-inĩ yake, na ngĩkuota ũrĩa akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ mutumia wake. Auga, I know you have enough breath to blow out your candles because you take mine away every day. Happy birthday. DJ Smiles akoragwo agĩkũnengereria mũtukanio wa nyĩmbo thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro kũrĩa kwa Inooro TV marĩ na Nyambura wa Kabwe, na nyũmba ĩno ya Gikuyu Community News nĩ tũrawish mutumia wa DJ Smiles a happy birthday na thiĩ na mbere na kũihũrwo nĩ gĩkeno kĩa Mwathani. Icio nĩ ndeto iria itukinyĩire ihinda rĩrĩ. Tucemanie in our next video. Make sure nĩ ũra subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.